kuu niko yiarirwo na ngarererwo aciari aku ni aciari akwa ona gutuika ni makuire othe tondu no story no ngano raheirwo ati muciari wakwa akuire akinjiara kuria kiria thibitari-ini koguo agiguciara akinjiara oh no so koguo ni ndiongire iria ria mami ni no njigua no guciara anjiarire na agicoka gikua oh sorry so aku in that process ya kunjiara so juga ni ndiratumire agikua oh yeah oguo we no watumirie akue na njira nguhi but now do akeo itondu ni guciara waciaragwo yes sorry for that so agiguciara and then after that ndaikarire thibitari tondu andigire thibitari ndari na atha tondu ndangiakirutire kuna ni mukuo ni ndatwarirwo thibitari-ini tondu na ndiamenyaga ndacokire kwikora ICU njohetwo bandage kuma kuria uguo nginya haha kuma kuria uguo nginya haha maguru mothe meri na ngacoka ngekirwo kinyamu giki yake kia ngingo na ngogo nginya guku uguo ni undu wa mugongo after that ndathire ngicurio maguru makwa for 6 months maguru makwa macuritio nigetha manyitane riu mutumia wakwa okire akinyona muthenya wa mbere muthenya wa keri wa gatatu ndacokire ringi niki ndacokire ringi arigio ri muthuri uyu ri tondu ni akionja ri ni ngutwika baba na ndwike aya ni ekweherera eni oire maguru na agithi na akihika kundu kungi ngai mutumia muhunjia hindi iyo ni aumia na agithi akihika kwi murevi riu kwina hindi ndaikarite 1 full week nyumba iyo itari na mundu wa kuhe kindu tondu mundu atonya nyumba riu hindi tondu ndi wheelchair-ini ri ndoyagwo ngaigirwo wheelchair-ini rimwe ngoyo ni andu nigetha ndwarwo kikioro na imagine 1 week gutiri mundu radonya kuu gutiri mundu radwara kioro ciria riu kioro kiu giothe giathi yako o hau urire ucio riu nyumba ya mundu agereria gutonya uguo athikiria muruki uguo geko kauma gathi nyumba icio ciari hau hena mwitu warutaga wira wa nyumba muthenya umwe okire na agitonya kuu riria anyonire uguo arinde mathori na akiuria ate kai andu makorwo mahana atia gutakorwo na andu kiria thino kai andu makorwo na ngoro njuru atia mwitu ucio andorire uguo na akirira muno ni ndirikanaga oire macuka macio morire ucio wakwa mahana mai na takataka ciothe agithia akihura ko wi hau wi murwaru thini wa ritwa ria Jesu amukira uhonio waku ko wi na cancer thini wa ritwa ria Jesu amukira uhonio waku thini wa ritwa ria Jesu ko wi na mukingo itikia mwathani thini wa ritwa ria Jesu amukira uhonio waku thini wa ritwa ria Jesu ko ni ukinyite muthia wa muturire waku So mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV geithika muno makiria merahuko ya umuthi ngatho nyingi muno kuri we ni undu wa gwitikira ukorwo hamwe na ithui mahinda-ini maya na ni njui Ngai ni akumenyereire we uratwirorera na we uturumagirira thi hau kianda uhinye subscribe button na nigetha hingo ciothe turathie live kana hingo ciothe turekira uhoro muingi guku wa kwirorerwo na wa kurutana ni uri hotaga gukinyira on time. Muthenya umuthi ndina mugeni wa mwanya muno ndikwenda kumugweta reke gwete tuwe na ritwa inene na rito muno atugeithia twiretaga ati imite kwa ciarirwo ko twambiriria hau. So karibu sana mugeni wako. Ndamugeithia othe thini wa ritwa ria Jesu mwathani akurathime muthikiriria wakwa aria urathikiriria hamwe ritwa njitagwo Pastor Israel Yohana Kayanda
Pastor Israel Yohana Kayanda aciarĩirwo mwena wa kũrĩa TZ ti Mũgĩkũyũ no nĩ Ngai ũmũhotithĩtie kũmenya Gĩkũyũ na akaria ta Mũgĩkũyũ. So aya we ti Mũgĩkũyũ? Ndirĩ Mũgĩkũyũ. Alright. Ndaciarĩirwo mwena wa kũrĩa TZ. Koguo the tribe ĩrĩa ndaragia kũu etagwo Nyamwezi tribes. Nyamwezi? Nyamwezi. Na rĩu kũrĩa nĩkuo mũtekĩrĩirie ũhoro wa tribal? Kũrĩa mũmenyekanaga ugani Somalia kana Tanzania? Tanzania. Kule muga wote ni wa Tanzania. Mutire tribe. Anyway. Yeah. So kuu ni kuciarirwo na ukarererwo? Yeah. Kuu ni ko yarirwo na ngarererwo. Aciari aku? Ni aciari akwa. Ona gũtuĩka nĩ makuire othe. Tondũ no story no ngano raheirwo atĩ mũciari wakwa akuire akĩnjiara kũrĩa kĩrĩa thibitarĩ-inĩ. Koguo agĩgũciara akĩnjiara. Oh no. So koguo niĩ ndiongire iria rĩa mami. Niĩ no njugaga no gũciara anjiarire na agĩcoka agĩkua. Oh sorry. So aku in that process ya kũnjiara. So njugaga niĩ nĩ ndiratũmire agĩkua. Oh yeah. Oguo we no watũmire akue na njĩra nguhĩ. But now ndũ akĩũĩ tondũ nĩ gũciarwo waciaragwo. Yes. Sorry for that. So agĩgũciara and then rĩu after that ndaikarire thibitarĩ tondũ andigire thibitarĩ. Ndarĩ na atha tondũ ndangĩa kĩrutire kũu na nĩ mũkuo. Na no akĩmenya TZ nĩ nene mũno. Na nĩ ũrĩa ũngĩhota rĩu kũnyita Kenya ta ithatũ rĩu twĩ Tanzania ĩmwe. It's a very big country. Nĩ bũrũri mũnene mũno. Rĩu nĩ hinya mũno mangĩhotire gũ trace my mom aumire kũ na aciarĩirwo kũ. Na hĩndĩ ĩyo tondũ kwarĩ hĩndĩ ya Nyerere ngari kũu kwarĩ na thĩna mũno. Ngari maybe ya gũ travel kũndũ ta kuma maybe ta Gĩthumo ta Nairobi maybe yoyaga 1 week. Tondũ farasi ya kũu no Tanzania yokire gũtuĩka developed hĩndĩ ya mũndũ etagwo Mkapa. No hau gabere ihinda rĩa Nyerere marĩ kĩrĩa marĩ thĩ mũno kwarĩ remote mũno. So in that process my mom ndĩgwa akuĩrĩire hau akĩnjiara na gĩkara thibitarĩ-inĩ. Koguo hena mũtumia wokire thibitarĩ ndiũĩ kana arutaga wĩra thibitarĩ nĩwe wanjũire. Rĩu na kĩambĩrĩria gũikara nake ta mwana wake. No reke ngwĩre nĩ ndaherire mũno moko-inĩ make. Ndaherire mũno tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ wa mĩaka 7 arutithagia mawĩra ta ma mũndũ mũgima. Anjũkagĩria kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ thiĩ ngakame ng'ombe. Na ngarutithio mawĩra mangĩ rĩu niĩ ndakoma ndokagĩra thaa 10 na ngakoma thaa 5 cia ũtukũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo woiga no ũcio? Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka 7. Ũcio mũraikara nake nĩ? It was just ndaigua arĩ kĩrĩa nĩ mũndũ wanjũire thibitarĩ-inĩ. Okay. He was not my relative, nĩ mũndũ wanjũire thibitarĩ-inĩ. So ndaikara nake in fact nĩ aherithirie mũno. Tondũ nĩ ahea mawĩra ta ma mũndũ mũgima ta ndahe mawĩra ma mũgũnda ngathiĩ ngathimĩrwo nĩ TZ kwĩna arĩa marĩ ma mĩgũnda mĩnene mũno. Rĩu ngathimĩrwo mabuti. Ndakũrĩkia mabuti macio rĩu kĩrĩa punishment yarĩ nĩ kũimwo irio na ngararĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ aheire magombe maingĩ mũno thiĩ ngarĩithie tondũ mũrĩithia ũrĩa warĩ kuo ngwĩciria nĩ mahĩtanĩtie na agathiĩ. Gũgĩtuĩka niĩ rĩu ngarĩithie magombe macio marĩ mang'ombe more than 50. Rĩu ndĩ mwana wa mĩaka 7 kwĩna magombe mangĩ manene mũno mangĩ nĩ very stressful. Rĩu ngageria gũteng'erania namo mangĩ nĩ matonyire mũgũnda mangĩ nĩ mathire na gũkũ ũguo. Rĩu hena mũthenya ngwĩciria ndarĩ overwhelmed nĩ ng'ombe icio na igĩtonya mũgũnda wa mũndũ ciarĩire hakuhĩ nuthu eka. Rĩu ngĩmenya rĩu I have to pay the consequences. Rĩu mwene mũgũnda okire na akĩra mũtumia ũcio mwana waku rĩu nĩ arĩithie mũgũnda wakwa. Mũtumia ũcio tondũ nĩ andũ arĩa marĩ na mahasira mauchungu maingĩ mũno. Ahũrire ta ngui
ahũrire akĩhũra na thigĩngĩ akĩhũra na mĩtĩ ĩyo nĩonire kanyũi handũ thĩ gabuthu nakĩoya kanyũi kau akĩnenga magũrũ akĩnenga mwĩrĩ wothe akĩnenga nginya moko nĩ ũndũ wa ng'ombe kũrĩa kwene nĩ ũndũ wa ng'ombe kũrĩa kwene I really suffered na ndatwarire thibitarĩ rĩu nona rĩu consequence ya gwĩka atĩ ya kũrengangwo na kanyũi kĩrĩa gabuthu nĩ tetanus gĩkĩnyitwo nĩ tetanus mwĩrĩ wakwa wothe wagĩire ironda ta cia Lazaro kũndũ guothe ironda arabu kĩronda kĩu yani kwaimbaga handũ haimbaga kĩũndũ mwĩrĩ waimbaga kĩũndũ arabu gĩgatũrĩka hagatigwo kĩronda kaimba kĩũndũ gatũrĩka kĩronda rĩu mwĩrĩ wothe waihũire ironda mahitha rĩu mũtumia ũcio handũ hakũndwara thibitarĩ rĩ tondũ akĩna nyũmba nene andwarire kĩrĩa thutha na nyũmba mũrango wa thutha nĩ harĩ na karumu karĩ hau gakoridũ na akĩnjĩkĩra hau gakũnia ta ngui nĩndakomagĩra rĩu gakũnia kau ta ngui na ngĩcoka mũrĩngĩti kangĩ ũguo wĩ thĩinĩ nĩ ũrona nja tarĩ gĩcungi yani ndakomagĩra hau ndokĩra nyama ciothe igatigwo hau thĩ mwĩrĩ ũgĩthira wothe rĩu ngĩhana tarĩ mũndũ wĩna mahĩndĩ nginya gũkĩra nĩ thĩna rĩu niĩ tondũ ndarĩrire nginya maithori magĩthira tondũ ndarĩragwo nginya ona mũgambo ũgeka atĩa ũgathira rĩu nĩ ndirikana hena mũtumia ũngĩ wanyendete mũno mũtumia ũngĩ ndamwĩtaga cũcũ oka akuga mwana wakwa Johana wĩha rĩu ndacokire for kĩndũ 3 months ndanyonete akĩrigwo rĩu mwana ũyũ rĩ mamũtwarire kũ na nĩamenyaga niĩ ndirĩ wa family tondũ nĩamenya biũ tondũ ndirĩ wa family na nĩamenyete mũtumia ũcio ũrĩa hana akĩmenya automatically nĩaherithagia koguo maita maingĩ rĩrĩa andigaga hau mũtumia ũcio nĩacemaga na kandehera tũirio tondũ nĩamenyaga kũheo irio kũu itarĩ wa family ĩyo kwarĩ thĩna sometimes akanjĩta gwake akahe irio rĩrĩa acio matarĩ ho rĩu nĩanjagĩte for kĩndũ 3 months na gwĩciria nĩakinyĩirio ndeto akĩrwo mwana ũcio rĩ nĩ mũrwaru na nĩahingĩrĩirio kũrĩa nyũmba mwena wa mũrango wa thutha rĩu agĩcema kahora mũthenya ũngĩ matarĩ kuo agĩtana Johana mwana wakwa Johana wĩha nĩ ndaiguire mũgambo ngĩmwĩra cũcũ niĩ ndĩ gũkũ nĩ gũkua ndĩrakua akĩnjĩra nĩkĩ ndahingĩrio gũkũ na ndĩ mũrwaru ndienda gũtwarwo thibitarĩ ona nĩ gũkua ndĩrakua mũtumia ũcio agĩta andũ rĩu atumia arĩa angĩ magĩbunja mũrango ũcio wa thutha nĩmabunjire mũrango magĩtonya thĩinĩ rĩrĩa manyonire ũguo nĩ mbu maugire ũrĩa hana ona nguo ndirĩ ngomaga ũguo njaga tondũ ndiagĩkĩrire nguo nĩ ũndũ wa ironda kũndũ guothe rĩu andũ acio kĩrĩa nĩ basi nĩmaugire mbu mũno na tondũ ndũrĩ na aciari aku ndũrĩ na mũgũteteri hĩndĩ ĩyo werirwo baba wanyu ĩkũ rĩu rĩ niĩ ona story ĩrĩa nderagwo niĩ ndoria nderirwo rĩu andũ aku othe nĩmakuire rĩu ngĩrigwo rĩu rĩ ngũrukia nakũ nginya dadi nderirwo nginya dadi wakwa ndarĩ kuo nĩakuire rĩu gĩkĩrigwo andũ acio mangĩkua atĩa once marĩ othe tondũ ũcio nderirwo story ciake atĩ my mom nderirwo akuire akĩnjiara no my dad rĩu ngĩrigwo nake akuire atĩa rĩu ndaheirwo story ĩngĩ ngĩtuĩka confused no tondũ ngĩrĩ mwana mũnini rĩ ndetĩkagia ũrĩa nderwo so nĩ ndirikanaga rĩu ihinda rĩu mokire kũnjoya neighbors tondũ nĩmarĩthire mũno na makĩndwara thibitarĩ rĩrĩa mandwarire thibitarĩ gwĩciria ndaikarire thibitarĩ for about a year kwĩ mwaka mũgima ndathecirwo ndandĩkĩirwo cindano cia mĩeri 9 o mũthenya ndathecagwo cindano 2 kĩroko na hwainĩ kĩroko na hwainĩ na imagine rĩu cindano cia mĩeri 9 rĩu cindano cigana atĩa ĩti cindano nyingĩ mũno na kwa mwĩrĩ ũcio ũrathecwo nĩ mahĩndĩ ũkarigwo rĩu na cindano ĩrathecwo kũ no nĩngenagĩra Ngai
after rĩu dozi ĩyo ya tetanus gũthira mwĩrĩ wakwa nĩ wacokire na ironda icio ikĩũma na ngĩhona. Thutha wa kũhona rĩ nĩ ndaugĩte ndikwenda gũcokio kũu ona nĩ kaba rĩu ndũre thibitarĩ kana gĩthiĩ kũndũ ingĩthiĩ gũikara onakorwo nĩ kũrĩa street thiĩ ngatuĩke street boy. No rĩu atumia acio nĩ manjetheire kũndũ na makĩndwara street kĩrĩa gwĩtagwo atĩa children home. Ndatwarirwo children's home. Kũu nĩkuo rĩu ndaikarire na children cio yarĩ ya Katholiki. Ngĩikara kũu mwaka ũrĩkũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ niĩ ona ndirikanaga mwaka tondũ nĩ ndarĩ mũnini na tondũ ndĩ born 79 kũu rĩu ndingĩmenya nĩ mwaka ũrĩkũ. So watwarwo gũikara ihinda rĩigana atĩa? Ndatwarirwo children's home. Ndatwarirwo children's home kũu ũguo. Rĩu andũ arĩa mandeithirie kũu nĩ father nĩ andũ a Katholiki na father akĩnyenda mũno na ngĩtuĩka rĩu kĩrĩa mwana ũrĩa wa father arĩa mekaga atĩ mathomagĩra father Bible hau na akĩnyenda mũno. Rĩu rĩrĩa father aheirwo transfer ya gũka Kenya agĩũka nani ndathire. Ndaumire kũu ndĩ standard kĩ, ndaumire kũu ndĩ standard 6. Rĩu kũrĩa Tanzania? Ndaumire kũu cia ndĩ standard 5 no ndakinya Kenya ndacokirio standard 2 tondũ no gĩthomo gĩa. No oimire kũrĩ wĩ? 5 standard 5 gĩcokio tu no na gĩthomo gĩa Kenya na gĩa TZ. Gĩthomo gĩa Kenya na TZ nĩ different mũno tondũ gĩthomo gĩa TZ mũndũ wa standard 7 na mũndũ wa class 3 Kenya, mũndũ wa class 3 Kenya nĩ mũgĩ gũkĩra mũndũ wa standard 7 TZ tondũ gĩthomo kĩu gĩa TZ gĩthĩ mũno. So ndoka Kenya rĩu nĩ ndathomire ngĩrĩkia standard 8 ngĩcoka ngĩthiĩ nginya secondary. Ndarĩkia secondary hĩndĩ ĩyo father ona nĩahetwo kĩrĩa nĩahetwo retire na agĩcoka Rome. Rĩrĩa acokire Rome rĩu thĩti njĩke atĩ rĩu nyambĩrĩrie mũtũrĩre wakwa rĩu wĩ wiki ngĩgĩtuĩka survivor. Rĩu ndathiaga ngetha gĩbarũa ngaruta gĩbarũa kĩu ndaga bas. Rĩu gũkũ wa mbere rĩ ũgũka ũikara naũ? Rĩu gũkũ ndambĩrĩria mũtũrĩre wakwa ndathiĩ ngĩetha nyũmba ya gũikara na wĩna mbia? Reke tuge kĩrĩa rĩ story yarĩ reke njuge nĩ yarĩ nditũ mũno tondũ kuma kwa Katholiki njambĩrĩrie mũtũrĩre hena mũtumia waheire ciringi 200. 200 rĩ hĩndĩ ĩyo nyũmba ngacia komboragwo 75 bob. 75 bob ũguo nĩ tene. 75 bob ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba na ndakombora nyũmba ndethire magotoni ngĩmaiga hau nĩmo ndakomagĩra rĩu. Ngathiĩ ngetha gĩbarũa ngacoka magotoni-inĩ makwa. Hĩndĩ ĩyo ndũrecokera ũkaimagine mami nĩ akuire, baba nderiwo nake nĩ akuire, ndwĩyũragia ciũria? Ndeyũragia ciũria rĩu ngarigwa rĩu nũ ingĩta mami nũ ingĩta baba. Rĩmwe ndaikara ũguo tu thĩ ngarĩra rĩrĩa njagĩte gĩbarũa rĩrĩa njagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa ngaikara ngarĩra kaimagine rĩu korwo ndĩna mũciari ndingĩrarĩra, korwo ndĩna andũ aitũ ndingĩrarĩra, ndingĩrona thĩna ta ũyũ. So in that process tu Ngai nĩathire akĩndeithia ngĩona cibarũa na mũtũrĩre at least ũgĩtuĩka stabilized na ngĩtonya makanitha-inĩ ma kĩroho rĩu ngĩcoka ngĩhonoka tondũ ndarĩ wa Katholiki. Ngĩcoka rĩu ngĩhonoka ngĩtonya kanitha wa kĩroho. Ndatonya kanitha wa kĩroho na tondũ kũrĩa Katholiki nĩ ndahũraga keyboard na ngaruta na kwaya rĩ rĩu talent ĩyo nĩyandeithirie mũno makanitha-inĩ maya ma kĩroho tondũ ndokaga ngahũra keyboard pastor akĩnionia rĩmwe akahe kanyamũ akahe kanyamũ hau ũguo angĩ makandĩhĩra nyũmba. So ngĩona at least mũtũrĩre nĩweka atĩa at least no wambĩrĩrie kwagagĩra. Nĩwambĩrĩria kwagagĩra hanini.
So in that process ngĩũka ngĩkati na kĩambĩrĩria kũhingũra kĩrĩa itanambĩrĩria kũhingũra kanitha rĩ ndambire mũno ngĩherithio nĩ mapastors tondũ kwĩna mapastors mangĩ. Na weciri kũhingũra kanitha nĩkĩ? Ndahingũrire kanitha after rĩu kũherithio nĩ ahunjia tondũ kwĩna arĩa manjĩraga rĩu ũka rĩu nĩ tũgũteithia kĩ tondũ nĩ njugaga hena pastor ũngĩ wanjĩrĩ nĩ ekũndeithia. Rĩu ngĩgĩũka ngĩikarania nake pastor ũcio aheaga 200 amaheaga 200 Sunday na akanjĩra tũcemanie Sunday rĩngĩ. Rĩu wageria gwĩka budget ya 200 ũkarigwo rĩu 200 maya mekũgũra kĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũgima ndĩ na kĩndũ 25 years. 25. Mũtũrĩre at least nĩ ũgĩte ũkahaica na kĩrĩa na value ya mbia ĩgakorwo ĩkĩ igũrũ. Rĩu ndaheo 200 na ngĩrwo tũcemanie kĩ Sunday. Rĩu ũkarigwo 200 maya rĩ ngũthi. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ weka nĩgetha ũheo macio merĩ? Atĩ rĩu ndĩkĩrĩ full time kanitha-inĩ. Ũguo ũratungata kanitha-inĩ. Rĩu maya merĩ nĩ megũkũrĩhĩra rent kweli? Mo macio merĩ atĩ nĩmo mekũrĩha rent na macoke nĩmo megwĩka atĩa mekũhe kĩrĩa megũkĩta irio ciakwa kuma Monday nginya Sunday rĩngĩ. Na ndarenda arute wĩra ũngĩ enda ndindage hau kanitha-inĩ. Ndakwĩra brother nĩ ndaherire. Ndaherire mũno. Hai ngiuma hau kanitha-inĩ ndaugĩte ndigacoka kanitha-inĩ rĩngĩ. Rĩu ndageria kũ imagine I'm an orphan, tina aciari, tina andũ aitũ, ningĩ pastor nĩ oka nĩ ambĩrĩria kũheria na nĩ mũndũ wa Ngai. Ngĩgĩa na ihinda rĩraihu mũno rĩritũ mũno. Ngiuga rĩu maũndũ ma kĩrĩa ma gũthiĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ maritũha tondũ ndagĩkoretwo nĩ ndakũra kĩroho na ngĩtuĩka nginya assistant pastor ũguo. Ngiona rĩu ndagĩtuĩka assistant pastor na nĩ kũhera ndĩrahera rĩ ndiona kanitha ũkĩndeithia. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkũ Nairobi? Aca kwarĩ mĩena na kũrĩa gwĩtagwo Migori. Migori. Ngiuga rĩu ũhoro wa kanitha rĩu ndikwenda rĩngĩ. Reke njethe ibarũa rĩu. Ngĩcoka mabuti-inĩ. Ndacoka mabuti-inĩ rĩ basi o ũguo tu tondũ mbegũ ya Ngai nĩ ya Ngai. Ngĩigua mũgambo ũranjarĩria coka nyũmba ya Ngai. Coka nyũmba ya Ngai. Rĩu ngĩrigwo rĩu ongerera thauti ũrathiĩ ũnyihĩtie thauti. Ngĩrwo coka nyũmba ya Ngai. Rĩu ngĩrigwo rĩu ndĩracoka nyũmba ya Ngai na nyũmba ya Ngai ĩyo nĩyo ndĩrathiĩ kũherera kũu thĩinĩ. Njikarĩte tu ngĩigua rĩu ndirĩ na thayũ nĩ ngĩhoya na ngĩthiĩ maru-inĩ ngĩuga reke fast na ngĩfast for 1 week. Ngĩigua mũgambo wa Ngai ũkĩnjĩra atĩ to mũhaka ũcoke kanitha wa mũndũ ona no wambĩrĩrie kĩ kanitha waku. Na rĩu wĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo? Aca ndĩ kĩndũ. Rĩu ndathiaga handũ gathoko-inĩ ngahunjia ngathiĩ ngahunjĩria andũ tũkambĩrĩria ga fellowship. Ga fellowship ka mbere rĩ karĩ ka andũ 15 tũkĩambĩrĩria kanitha wa mbere kũrĩa Migori. Hau nĩho ndambĩrĩirie kanitha wakwa wa soul winning and healing ministry. Na ngĩona Ngai nĩ arahũthĩra tondũ ndahoyagĩra andũ ndahoyera mũndũ wĩna kĩrĩa wĩna mũkingo athiĩ gũthimwo atuĩka ndarĩ. Ndahoyagĩra mũndũ wĩna cancer athiĩ gũthimwo atuĩka ndarĩ. Ndahoyagĩra andũ mena mĩrimũ yothe ndakwĩgĩra guoko ũguo ũkahona. Rĩu after that nĩguo rĩu ndeciria ũhoro wa kũhikania. Rĩu ũhoro wa kũhikania na rĩu ona cirikana athuri a kanitha makĩnjĩra rĩu mũhunjia rĩ nĩ ũgĩe na mũndũ oyo wa kuma thutha nĩ yuthi hĩndĩ ciothe rĩ ti mwega. Na ngĩgetha mũndũ na tukĩhikania kũhiki kanitha-inĩ tukĩhikania.
thutha wa kuhikania ri na thutha wa kuhikania hindi yo ndatwika muthuri kiambiria kuhingura makanitha gicoka kundu na kuria Mwanza Tanzania TZ tondu hena mujia murata wakwa muno okire na gitwika my spiritual son akinjira dad gwitu ntoroni ndi wa Mwanza ri ni gwera tucoke tuthi nawe Mwanza kandaithia kuhingura kanitha na tugithi nake ngihingura kanitha kuu wa mbere na ngihingura kungi gwetagwo Nyarugusu na ngiuma hau ngihingura kungi gwetagwo Musoma na ngicoka Kenya tondu riu destiny yakwa yakiri Kenya riu ni ndatwika Mukenya riu na ndienda uhoro wa TZ ri ndageria kuririkana maundu maria ngereire muturire-ini ndiendaga kuigua uhoro wa TZ ringi riu ni ngigitwika Mukenya na nginya ngethirwo kibande na ngitwika Kenyan citizen riu ri in that process ndina mutumia wakwa riu ndagire muthenya umwe reke thie tauni thie njike window shopping thutha wa guthi tauni ri tahicite ngari na njikarite giti kia mbere njikarire giti kia mbere kia ndereba yari Nissan imagine kirori kia muthanga kiaumire kiharuruko-ini kiagite buraki iyo kagituguthite na ndigite kia mbere imagine that impact ndaunekire maguru pieces nginya mugongo kurugo kwaunekire haha uguo na haha na haha na guku ngigua ngimenya ri muturire ni hindi wathuka riu maguru mothe maunekire pieces tondu riu ni ndagio guo ngari-ini ukona kire nyama ri mahindi manyitirwo ni nyama cia maguru no ni mahindi pieces ni ndatwarirwo thibitari-ini tondu na ndiemenyaga ndacokire gwikora ICU njohetwo bandage kuma kuria uguo nginya haha kuma kuria uguo nginya haha maguru mothe meri na ngacoka ngekirwo kinyamo giki yake kia ngingo na ngogo nginya guku uguo ni undu wa mugongo riu after that ndathire ngicurio maguru makwa for 6 months maguru makwa macuritio nigetha manyitane riu mutumia wakwa okire akinyona muthenya wa mbere muthenya wa keri wa gatatu ndacokire ringi niki ndacokire ringi arigio riu muthuri uyu ri tondu ni akionja ri ni ngutwika baba na ndwike aya ni ekweherera eni oire maguru na githi na akihika kundu kungi ngai mutumia wa muhunjia aithi akihika kundu kungi mutumia wa muhunjia biu mutumia uria waragia hau andu makauga mutumia wa pastor ni auga undu hindi yo ni aumia na githi akihika kwi murevi niu acirika mekuga atia acirika riu acirika mekuga atia riu tondu magithie kumwariria makiuga ria nake akimera riu ri mundu ndoni o njari mwenda njike atia no cio gutiri hindi agathi ringi riu gutwike ni ndirethera ciana ni mami na ni baba wa ciana gutigihoteka na thuri maihurire guku nja ethi akihika ndirikana muthenya umwe ndi thibitari ndahurire thimu yake uguo ikioyo ni mundurume akinjira wewe mzee kufa pole pole wewe mzee kufa pole pole wacha kutusumbua ndakwirire ihinda ndagina ihinda riritu ndarĩrire maithori ndarĩrire na ngĩrĩra na ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno what is happening to my life acirika nao makĩgeria gũka kũnyona makĩnyona kĩndũ mĩeri ĩtatũ nao makĩnoga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ na Ngai rĩu ndatũrire thibitarĩ kwĩ mwaka na kĩndũ nginya mbiri ya thibitarĩ ĩkĩhaica ĩkĩneneha biũ
no ndaika ya muico ri ndarutirwo kuu gwiciria ni etagwo atia ni ndagitari munene okire na akiuga ri mundu uyu ri ni arekererio na ni atige kuohwo guku tondu na oho ndari na aciari na mbiro guti mundu ngimurihira koguo ni arekererio riu gituika riu njokio kundu ndaikaraga nyumba nyumba iyo yari ya mugikuyu etagwo Baba Peter ndacokirio kuria na nyumba neanirwo mutumia ni akuire indo agithi na rumu yako ni aneanirwo na hau tondu hau no ho ndoi ndaugire ndwarwo hau ngiri ngitwarwo na ngigwa hau nja David Chaini riu wi murwaru mutumia ni orire ahikio ni murebi riu ha wina ihoru maita meri ya mutumia na tena ni mutumia wa mutungatiri ndwiriga kanitha na riu ningi I mean maundu matatu at the same time ndatwarwo haria ndawi na wheelchair na ndio na plaster bado maguru ndio na plaster bado maguru maikara ogwo straight riu ndahairwo ke wheelchair ya gwikara ogwo straight riu ndaikara ogwo straight na mugongo wakwa riu tondu riu ndingihota gwika atiri o haria njigire tondu maguru maguthitwo ku maguru ri maunikeirwo mau kaunikite mau ni tabutuna hahua riu haha nona haha niguo na ta haha ri ino niyo sign ria kwahonire hena harama yatigirwo haha nona ino ni harama ni harama yatigirwo riu thutha wa kurwo gwikunja thutha wa kuhona ni harama yatigirwo hau riu maguru maunikeire haha mothe guku guku ngi nona guku ngi nikeire hau na haha uguo ha iguru riu maguru makwa maikarite uguo wheelchair-ini riu guku wekonjite uguo okungi ugekonja uguo ona hoti uringi ahotire gwika ati kurugama riu ndakwire riu ndacokio haria ha Baba Peter na ngigwo hau nja Baba Peter akihurirwo thimu na agiuka akirwo mundu uyu ni mui akiuga uyu ari tenant wakwa na nijua ni onire mutino na agitwarwo thibitari riu akiurio atiriri riu ri tondu ndokiri na aciari ri ndari na kundu kungi oi ri ungimutaithia atia Baba Peter uria ekire hena kanyumba kangi agatwite tari thito athire akiuga amerire mundu uyu tondu ni mwarehe gwakwa ri guti uria ingimurega umutaithia uria ngohota hena kanyumba kari tari gathito kiria aiga indo ciake kuu au indo icio ciothe irutwo thito-ini ino ngirutwo indo ciothe na akinjithera kaurithi na akinjigira kuu na kamaturithi riu niho ndaikaraga riu na Baba Peter ni andeithirie muno ona haria Baba Peter ari aiko muoyo no ngwire Baba Peter thie ndariganirwo niwe mwathani akurathime muno no andeithirie muno ndirikana ndeka nyumba-ini kau ri neighbors ni mokaga makanyona makandeithia aria marahota kuhe kanyamu tuirio makahe tondu rimwe ni ndatethika woriria Baba Peter around no Baba Peter tari hotoro ni erite neighbors mandeithagia ona iwa mundu no mundu rimwe ni mokaga kurondora rimwe makaga guka tehena muthenya ndaikarire nyumba one full week hatari mundu roka gwakwa nyumba itekuria kindu no ndingihota kwiruta kiria uri thiini ni tondu ndina thina wa mugongo na mundu wina thina wa mugongo ino backbone ona gukira no thina ndirikanaga kwina hindi ndakomire kinya ngigia kironda haha ni undu wa gukoma muno kironda haha thutha riu kwina hindi ndaikarite one full week nyumba iyo itari na mundu wa kuhe kindu tondu mundu atonya nyumba riu hindi tondu ndi wheelchair-ini ri ndoyagwo ngaigirwo wheelchair-ini rimwe ngoyo ni andu nigetha ndwarwo kioro na imagine one week gutiri mundu radonya kuu gutiri mundu radwara kioro rasiria riu kioro kiu giothe giathi yako o hau urire ucio
riu nyumba ya mundu agereire gutonya uguo athikiria muruki uguo geko kauma gathi riu ndatigitwo hau kiumia kiu anga ngwĩcia ndatigitwo riu ugue tondu ikihota kwiyumia uthia hau kwiyumia hau nakuwa neighbor we jirani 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 ati mundu aigua ngiuga riu ngai ikora ndangua ri njoya tu andu akuhera uguo tu njoya ni hari na kamwiritu hena mwiritu bautaga wira wa nyumba one of those kiria nyumba icio ciarĩ hau hena mwiritu bautaga wira wa nyumba muthenya umwe okire na agitonya kuu riria anyonire uguo arĩte mathori na akiuria ati kai andu makoragwo mahana atia gutakorwo na andu kiria thi ino kai andu makoragwo na ngoro njuru atia mwiritu ucio andorire uguo na akirira muno ni ndirikanaga oire macuka macio morire ucio wakwa mahana mai na takataka ciothe agithia akihura imagine agithia akihura ahura acokire akindehera hau na akirehe kara na gĩũka na karaĩ na maĩ na agĩthambia mwĩrĩ hana gũbutha rĩu nĩ ndathambagio mwĩrĩ kuma haha ũguo nginya haha no kuma gũkũ nginya gũkũ kũngĩ nĩkĩ nĩ plaster agĩthambia mwĩrĩ rĩu njikarĩte ũguo nyũmba rĩ nĩ ndakinyire handũ magũrũ makĩambĩrĩria gũbutha nĩ ũndũ wa plaster ici tondũ itiracenjio ndiona mũndũ wa kũndwara kĩrĩa thibitarĩ thingĩkwo atĩa ĩtagwo atĩa ũgacenjio thingĩkwo dressing nĩ tondũ ndiona mũndũ rĩ na gũtwarwo no nginya ndwarwo na taxi rĩ no kwĩrutĩra atĩ kĩrĩa athiĩ angomborere taxi andwarĩ thibitarĩ gũtirĩ nĩkĩo ndamenyire kwĩna hĩndĩ mũndũ angĩkua na thĩna wake andũ meroreirie ũguo tondũ ti mũĩ ũcio ũcio ti mũĩ andũ ao rĩ angĩkorwo matirĩ ho rĩ tũtingĩhota gwĩka atĩa nĩ tithuĩ andũ ao tũtingĩhota gũkua mũrigo ũcio andũ ao nĩ moke meke atĩa makue mũrigo ũcio na hĩndĩ rĩu ndũkĩna mũndũ wanyu ũrĩa ũĩ no Ngai nĩ marĩkuĩre hau rĩu niĩ ona kĩrĩa ũrĩa niĩ ndekaga no kũrĩra ndarĩraga ndũgarĩguo na rĩmwe nderire Ngai rĩ njũraga oya ngoro yakwa tondũ nĩ nginyĩte mũthia oya ngoro yakwa rĩu nĩ ndirikanaga rĩu rĩrĩa magũrũ mambĩrĩirie gũbutha magũrũ mabutha rĩ hena nyamũ ici ciumaga tũgunyũ tũtũ tumaga kĩrĩa nyamũ-inĩ buthu rĩu rĩ ndĩ haha ndonaga kĩgunyũ tũtũ twa white ngatuonera haha ũguo imagine mũndũ ndĩ muoyo no nĩ rauma kĩrĩa magunyũ nĩ marauma kĩ marauma mwĩrĩ wakwa ndakwĩrire brother niĩ rĩu ndarĩraga ngĩmwĩra Ngai rĩu njoya tu na ikinya handũ ũkĩũria tareke gũcokia thutha hanini ironda iria cia tũnyũi-inĩ ithirire nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ wona accident atĩ harĩ ũranas injuries cia ngari no ti tũnyũi tũrĩa tũnyũi twarĩ ho tũnyũi tũrĩa ndarengagwo ndĩ mwana na wĩ mwana mũnini rĩ harama nĩ ithiraga no wahona na ihenya ndahonaga rĩu rĩ in that process ya atĩ rĩu magũrũ nĩ marabutha na ndĩ muoyo ndaikarire handũ na ngĩta kĩhĩ kĩngĩ kĩahĩtũkire hau ũguo ngĩgĩta tondũ ndamenyaga ihĩ no cio njathĩki tondũ korwo nĩ ndatũmire mũndũ mũgima athiĩ arehe hacksaw ndangĩarehire no ngĩtũma kĩhĩ ngĩra thigi wa bundi ng'ania ũmwĩre hena mũrwaru wĩ nyũmba au atĩ ũmũteithie na hacksaw yaku hanini kĩhĩ gĩathire na gĩkĩtie kĩrĩa hacksaw ndagĩka nini nĩoka na hacksaw ngĩmenya rĩu rĩ nĩ ndateithĩka ũgagethia nayo ndarengire manyamũ macio magũrũ-inĩ matũ maplasta macio ndamarengire na hacksaw kĩmarengania mothe magũrũ mothe ngĩmarengania ngĩmaruta rĩu no watuĩka ndagĩtarĩ ona rĩu tondũ ndĩragĩkua rĩu ngĩonaga ngĩruta manyamũ macio ndarutire manyamũ macio rĩ aya rĩu magũrũ makwa rĩtimatigwo rĩ mararĩ na support na rĩu kũgũrũ eko kwarĩ na kĩrĩa rĩ kwarĩ na plaster na kũrutwo rĩ
yani kugikara muno na plaster ri karu ni gacekehaga gagacekehaga kahana tari baibo ya kire ya mai ko tuguru twako twahana gwa riu ndagethie kuoya tuguru twako ri tondu ndaruta plaster tuguru oya kuguru ri tuguru tureka ugwa turi na hinya no tureka ugwa ta kire ta uthi ha ngetha kiria ngetha miti no miti ndagire njethero ngioha toria mburi yohagwo ngioha ugwa nega tondu mbaguru macio riu ri makeina ugwa mai ni macio matirĩ na hinya maina ugwo ngiohera ugwo ta mburi nä ndoherithia guo ndohithia guo rä mwä tå cio no åkaga nyå mba na agathambia na maä na cumbä cio nä wanjäkaga rä u na rä må ndå nä ta må raika atå mirwo nä Ngai mwä tå cio okaga agathambia na maä na cumbä na atå ire kå å cio å rä a njigua story ciake mwä tå å cio rä Ngai nä amå rathimire må no nä amå rathimire må no tondå acokire ahikirio nä må ndå å ngä warä gä tonga må no må no na njå nä Ngai nä kå må rä ha amå rä hire nä å ndå wa ciäko icio ahikirio nä må ndå å ngä warä gä tonga må no na må irä tu å cio njiguaga må tå rä re wake nä athire wega na agä tonga må no må no må no må no nä ciäko icio cia tha ciäko icio cia tha kä njugaga andå arä a makoragwo na tha nona andå arä a makoragwo na tha må ta å cio rä gwiciria må tå rä re wake Ngai ndangä tiganä ria må tå rä re wake tondå o ũguo ũkoragwo na roho wa kũheana noguo gũthondekaga njĩra ya gwĩka atĩa ya kũ receive na andũ othe maheanaga ndigwĩciria hena mũndũ ũrĩ thaka take tũcoke rĩu harĩa nĩ warenga na wetha tũmĩtĩ arabu nĩ ndekera tũmĩtĩ na ngĩoha rĩu na kĩ na uthi rĩu magũrũ macio maikaraga ũguo rĩu at least ndona tũgũrũ ona tweka atĩ nĩtwahũtha tondũ gĩ plaster ndageragia kuoya ũguo ngaremwo no tũgũrũ tweka atĩ nĩtwahũtha na ndoha na kĩ na mĩtĩ rĩu mwĩtũ ũcio okaga tu agathambia na maĩ na cumbĩ agathambia na maĩ na cumbĩ agathambia na maĩ na cumbĩ na ironda igeka atĩa ikoma ironda ikoma ũkahora kahora na ikiuma biũ na igeka atĩa na ikiuma na igĩthira rĩu thutha wa ironda kũma rĩ nona rĩu ona mĩtĩ ĩyo ndathi ngĩmĩeheragia ngĩeheria mĩtĩ na ndoheria mĩtĩ rĩ kũgũrũ kũu ũrĩa kũhana tondũ kũhana ũguo tarĩ kũina rĩ magũrũ macio rĩ ndeheria mĩtĩ mene no gwĩkũnja mekonjia ũkũrathiĩ gũkĩũma no ũkũrathiĩ gwĩka atĩa gwĩkũnjaga ũkũrathiĩ gũkĩũma no ũkũrathiĩ gwĩka atĩa gwĩkũnjaga ũgũkũ gwĩkũnja ũguo ũgĩkũnja ũguo rĩu gĩtuĩka kĩonje permanently rĩu ngĩmenya rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ na wheelchair forever gũtirĩ hĩndĩ ngathiĩ rĩu rĩu niĩ ndatũire wheelchair-inĩ rĩu ndĩ wheelchair-inĩ rĩ nĩ ndirikana rĩu ndĩ wheelchair-inĩ nĩguo ndaiguire rĩ mũgambo ũkĩnjarĩria we wĩ ndungata ya Ngai na tondũ ona kũrĩa warĩ kanitha-inĩ rĩ andũ nĩ magũtiganĩirie tondũ rĩu kanitha ĩkũ hĩndĩ ĩyo kanitha rĩ ona ndatiga andũ ona ũrĩa ndatigire hau rĩ pastor rĩ tondũ no nĩ ndakĩrĩa ũguo senior pastor rĩ ndahotania na kanitha tondũ Ngai nĩ akĩhũthagĩra mũno hau kanitha-inĩ kanitha nĩ yathira kanitha nĩ wathira mũtumia nĩ athiĩ kanitha nĩ mũtumia nĩ athiĩ rĩu haha wĩ kĩonje rĩu nĩ ndĩ kĩonje ndũrĩ nĩ nakũ ngĩigua tu Ngai akĩnjarĩria rĩu nyambĩrĩria rĩngĩ rĩu ndĩo kĩonje ũguo ndathire kwambĩrĩria fresh kanitha gĩthiĩ ngĩambĩrĩria kanitha fresh ndathiaga wheelchair-inĩ na ngahunjia ndĩrĩ o wheelchair-inĩ na andũ makahonoka na arwaru ngamahoera makahona Ngai akamaringĩra ciama andũ a cancer makahona andũ mena mũkingo makahona andũ mena kĩrĩa metagwo nĩ diabetics makahona mĩrimũ ya cukari makahona rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai rĩ angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra rĩu kĩrĩa kũhonia andũ aya rĩ niĩ ũrarega kũhonia nĩkĩ angĩkorwo niĩ ndaigĩrĩra mũndũ guoko rĩ nĩ ekũhona rĩ niĩ naniĩ rĩ
niki kia tumaje kuhona ngiuria ciuria nyingi muno ndi kanitha-ini uguo ngi worship ndi kanitha-ini ngi worship uguo na ngigua hindi yo presence ya Ngai ni ya haruruka na njira nene muno ria harukire na njira nene ndaiguire kurira maithori ngi worship riu ihinda riu uguo ndarĩrire muno hindi yo na ngĩigua mũgambo ũkĩnjĩra rũgama rũgama na magũrũ maku ngĩigua rĩ mũndũ ũranjĩra ndũgame rĩ nĩ ndĩrarĩrio kana nũ ngĩhana ta Samueli ngĩhana ta Samueli rĩrĩa Eli arĩirio nĩ Ngai agĩthiĩ akĩũria Eli nũ ũretana na ngĩthikĩrĩria wega ngĩigua Johana rũgama nĩ ndauga rũgama na magũrũ maku haya na ngĩruta kũgũrũ wheelchair-inĩ ngĩiga thĩ na gũkũ ngĩruta wheelchair-inĩ tondũ marĩ ũguo straight ruta wheelchair-inĩ ngĩiga thĩ ndaigire thĩ ngĩrie gũkĩra ndaiguire hinya wa harũrũka itarĩ ndaigua tarĩ mwaki ndaigua ta magũrũ macinwo mwaki ũguo kwa makĩnyoroka gũkũ ngĩkĩnyoroka na ngĩrũgama ararũgamire ũguo andũ kanitha-inĩ rĩ marigirwo nĩkĩ gĩathi na mbere mũhunjia nĩ arũgama ngĩrũgama na ngĩambĩrĩria gũthiĩ nĩndambĩrĩirie gũthiĩ basi kwĩna arĩa makoragwo me roho-inĩ biũ mũtumia ũmwe nowe woire kĩrĩa oire microphone akĩambĩrĩria kũgoca mũthenya ũcio twagocire tondũ ndathire ngĩrũga rĩu after rĩu ndambĩrĩirie gũita maithori rĩu kũrĩra maithori ma gĩkeno ndarĩrire mũthenya ũcio mũno ngĩrigwo ũrĩa herete mũtũrĩre kĩrĩa mũhuro ũyũ wa thĩ ũmũthĩ nĩ ndathiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wacoka rĩu mũthenya ũcio ndakwĩra nĩ ndarĩrire mũno ngĩrĩra Ngai mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho mũno atĩ nĩ ndahota gũthiĩ na magũrũ makwa nĩ ndahota na ngĩrũga niĩ reke ndue kũrũga kũrĩa ndarũgire mũthenya ũcio rĩ koguo hatirĩ ũndũ ũremaga Ngai gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wakwa rĩrĩa ũkinyĩte mũthia hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku rĩrĩa ũrona ta Ngai agũtiganĩirie menyaga atĩ Ngai ndagũtiganĩirie hĩndĩ ĩyo nĩguo akoragwo rĩu ena kĩambĩrĩria kĩega agĩenda gũthondeka kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo no njĩre mũthikĩrĩria wakwa harĩa ũrĩ agĩkorwo wĩ mũrwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o ũrĩa Ngai aheire kĩheo kĩu gĩa kũhoyagĩra andũ makahona tondũ nĩ njũĩ Ngai aheire kĩheo kĩu thutha wa kũhonia nĩ aheire kĩheo kĩu gĩa kũhoyagĩra andũ makahona angĩkorwo wĩ hau wĩ mũrwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũhonio waku angĩkorwo wĩna cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo wĩna mũkingo ĩtĩkia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũthia wa mũtũrĩre waku ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra hinya rĩngĩ we ũkinyĩte mũico ũrĩigua atĩ rũgendo rũrũ ndũngĩhota ũthiĩ rĩngĩ nĩ ũkinyĩte mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra hinya tondũ Jesũ ndarĩkanĩtie nawe we ugĩte niĩ nĩ ngeretie ũyũ ngageria ũguo ngageria gwetha wĩra wĩthete wĩra ũgetha magwathi mawabici mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harĩa ũrĩ ĩtĩkie Mwathani atĩ Ngai nĩ arakũhe wĩra kuma ũmũthĩ mũrango ũcio ũhingĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Mwathani nĩ araũhingũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Mwathani tondũ Ngai ũcio nowe wahotithirie gũthiĩ rĩngĩ reke akũhotithie ũmũthĩ reke ahotithie situation iyo yaku ũmũthĩ
Let it become a living testimony in your life. Ati Ngai nĩ aracenjia mũtũrĩre waku kumania na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũrauga mũtũrĩre ũyũ nĩraigua ta ndingĩhota gũthiĩ rĩngĩ. Nĩndĩrona kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndĩrona kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndĩrona andũ makĩhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndĩrona that cancer ĩkĩũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndĩrona mũkingo ũcio ũkĩhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩna diabetics amũkĩra honio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani amũrathime. Nĩ harĩ ũhoti thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo. There is power in the blood. There is power in the blood. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Koguo mũthikĩrĩria wakwa eko no wende kũmenya kũrĩa ndungataga hena kanitha tambĩrĩria mwena wa Coka tagwo Soul Winning and Healing Ministry. Ũngĩenda maybe kwaranĩria na niĩ angĩkorwo hena thĩna wa kũgia, namba yakwa nĩ 0721 777 388 0721 777 388. Koguo nĩ 777 0721 777 388. Na namba yake nĩ 0722 744 672 22 744 672. Na arĩa me mũrĩmo nĩ +254 721 +254 721 777 388 +254 21 777 388 +254 722 672. Mwathani amũrathime mũno. Amen. Thank you so much. Ndakena mũno makeria. By the way, wokire kũmenya Gĩkũyũ atĩa? Gĩkũyũ rĩ? Oye irio Tanzania na kũrĩa Tanzania nyona tarĩ Gĩthweri nĩkĩo kĩingĩ mũno gũkĩra nginya language cia kũu. Ya niĩ rĩ. Na Gĩkũyũ ndokire kũmenya Gĩkũyũ. Thutha wa gũkorwo nĩ ndetagwo mũno mĩena na kũrĩa Maragwa. Okay. Mĩena na kũrĩa Kabati, mĩena na kũrĩa Nyĩrĩ. Ndacemania na hunjia arata akwa na makĩnyenda mũno. Okay. Koguo nĩ manjĩtaga mũno ngahunjie kũu. Rĩu ndathiaga kwĩra andũ njĩtagwo Pastor Israel Yohana Kayanda. Rĩu rĩtwa rĩrĩa manyitaga Johana Karanja. Oh, Kayanda. Andũ akuga Kayanda, mogaga Johana Karanja. Karanja. Okay, thank you so much and God bless you. Yeah. Asante. Okay.